Thank you. Nĩ twacokereria kwambĩte gũikĩria ro hanini hau tuigua atĩ kĩ andũ matigagĩrwo ga 50 gũkũ nĩ gwa Kwiregeria na rĩu twĩregeririe piũ tondũ nĩ kĩhumo-inĩ gĩa gũtherema gũkũ nĩ Mũthingi TV na makwa marĩtwa nĩ Njũgũna wa Ngũgĩ ndacoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria iria mũrĩtie na tũkiumĩra tũkũiguĩte atĩ nĩkĩo ga 50 gatigagwo tondũ rĩu mũthuri nĩ anogire nĩ maheni kaigua nĩ anyirire Margaret tũkũrĩkĩria nawe tũkiuma break tũkĩrĩkia hau nĩgetha tũcokie kĩũria kĩngĩ ndĩrona haha ndĩiga ũhoro ũcio nĩ ũtũmaga mũndũ ũyũ age confidence na mũtumia wake na nĩkĩo ũraigua makĩnegena tũirĩtu tũnini makoiga maya ũyũ andigagĩrwo 50 ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ndamwĩrĩte haha metaga athuri ao mũndũ rĩmwe manjĩtirie mũndũ rũme andehera ahe mbeca 50 na nĩ ekũmenya you see no amenya hĩndĩ warerwo nĩ ekũmenya nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũngĩ wa kando rĩu rĩ ũndũ ũcio nĩ ũreha kwaga gũtuĩka faithful nĩ kĩndũ kĩũru mũno makĩria tondũ nĩ gĩtũmaga nginya ona mũndũ ũyũ age interest thĩinĩ wa mũtumia ũrĩa na ũndũ ũyũ wona aga interest thĩinĩ wa mũtumia ũyũ athĩnagia nginya agathĩnia ciana ciake tondũ akĩherithio ciana no ho iraherithirio koguo ũhoro wa kuma gũthiĩ harĩa rũgiri-inĩ nĩ kĩndũ kĩũru mũno na nĩ waganu wa kĩrathi kĩa mbere tondũ ũrahenia mũthuri no nawe mũthuri rĩ niĩ yagia guothe ndiĩkaga atĩ ta pastor kũgũthiĩ mwena ũmwe no nawe mũthuri ũngĩ sense ka ũndũ rĩ ndugereke nehe nĩ ngũgĩra pampers nĩ ngũcigĩra akĩkorwo sure nĩ amenya nĩ arokĩte na pampers no rĩu gũgĩciria rĩake rĩrĩa mbere ndamenyete mũtumia wake ũrĩa atari no rĩu next time rĩ ndũkage na indo ciothe we kũrĩa gũgĩkwo mũthenya ndũĩ no ũrĩmenya na meka maũndũ marĩa meka mũthenya aicoka gũkinya harĩa rĩ ekuga nĩ hana ndarĩ ũndũ ekwenda tondũ nĩ amenya nĩ Karafui wa shanga. Koguo the best thing muthuri ũyũ nĩ ingĩmũ advise maikare thĩ na mũtumia wake amũrie two things kana ena bata wa kĩhiko kĩu tondũ nĩ megũteanĩra mahinda na gĩthigithanio kĩu tondũ rĩu angĩkorwo arecondokaga agathiĩ agacoka ona you don't know the dangers of kĩrĩa gũthiaga gũcenduka kũu ũguo tondũ ũyũ ũrĩa kĩrĩa akuĩte you see na rĩu no menya blame yokaga kwĩ mũthuri ona mũtumia athiĩ ũngĩgĩa na kaũndũ blame yokaga kwĩ mũthuri nĩ mũndũrũme wa ũrũrire nĩ koguo mũthuri ũyũ rĩ nĩ ehĩke tene aikare thĩ na mũtumia ũyũ amwĩre atĩrĩrĩ maũndũ nĩ merĩ Gĩkũyũ yatuĩkire rũngairĩ Pampers yatuĩkire rũgiri-inĩ na ũnjĩre kana nĩ ũrenda mũciĩ kana ndũrenda ũthiĩ rũgiri-inĩ kana ũthiĩ rũngai maũndũ no maya no merĩ wĩbange tene ũrĩ o mũnyinyi akorwo ndimũĩ pagithia hũraga mũno na niĩ nduĩka nĩ experience tondũ akĩaria ũguo rĩ aiko kwĩna andũ me maheni na andũ matangĩhokeka ti othe no he not my percentage 87.7 andũ arĩa matangĩhokeka 87.7 nĩ atumia niĩ ndanahapenire rĩmwe ũguo ngekĩra thimũ credit ngahũrĩra mũndũ ndenda kwaria nake mũtumia njũĩ nĩ mũhonoku na wakwaya no rĩu mũtino ũrĩa wokire ngĩhũra thimũ ndaheote na raini ĩtarĩ yakwa kĩmũrĩa aria ndanamenya nĩ mũhunjia wake na ningĩcenjia nginya language ngĩambia kũmwarĩria kĩmoni kĩyũria kĩmwe nĩ wewe akĩnjĩra nĩ so waria ta wĩ student na nĩ marĩ mũtumia na ciana icio ngĩmũria nĩkĩ wata wĩ student akĩnjĩra hii nĩ student na nĩkĩ wata nĩ cukuru nĩ school fees imagine anjĩrire atĩ nĩ school fees ngĩmũria na rĩu rĩ how much kija about 8k koguo ũngĩciona rĩu no ũcoke cukuru kĩnjĩra ĩni na no igua mũthirika waku ngĩmũra rĩu rĩ niĩ njikaraga wĩikaraga kwa kĩnjĩra Kikuyu no ciĩra haha Westlands o rĩu no ũke wĩharĩirie maũndũ mothe akĩnjĩra yes ngĩmũria nyina wa ng'ania no waria ũguo akĩhoria thimũ mũndũ ũcio atĩrĩrĩ korwo hihi nĩ mũndũ gwa mũhũrĩire thimũ rĩ Westland rĩu tiga rũgiri-inĩ rĩ Westland Ndikare rojini.
na mũndũ acoke inuke na ehure mĩromo oguo na ta hatarĩ mũthĩ rũthera mũno andirahota ũmũthĩ kwaria nawe mũthenya ũcio nĩ ũrĩa kinogete gũthira gĩtwĩra ng'ombe na atwĩrire ng'ombe mũndũrũme kũrĩa Western ni paya bwana si waaminifu wa watu wagiriti zuri magĩtwiganĩre ũguo nĩguo kũrĩ tokesi ona iria cioka igĩrĩ haha nĩ cia girl child maheni na ndiramenya maheni maya na maheni maya nona twakoragio horo wa faithfulness na wihokeku ũrĩa tuona utaroneka waga wihokeku wa ciugo urari ndikuri wihokeku wa affairs andũ makagĩa na sexual affairs ciana kũu makajia kumaja yake huko no wihokeku ũyũ ũraga tu nĩ ciugo cia kanua atĩ wĩiga wĩ Gĩkũyũ no wĩrũngai wĩiga wĩ Karaũ na wĩ Kasupu wĩiga wĩ Nyahururu na wĩ Ndaragwa so thank you kĩũria kĩngĩ haha na ndĩrona gĩkĩ nĩ kĩnyitanu kidogo na nĩ kĩega ngenaga mũno nĩ kĩũria ta gĩkĩ to mũria arakĩũria nĩgetha ateithio ajĩtio ciana cia kũhikwo nacio uguo nĩguo ajĩtio akoiga atĩrĩrĩ I got married with a kid in the marriage for 24 years but my husband don't love my kid at all please help to relate well aigui ndaigua ekiko-inĩ mĩaka 24 na hikire na mwana no mĩaka ĩyo 24 mũthuri wake ndarĩenda mwana ũyũ kĩũria kĩu nyitithania na gĩkĩ tondũ ciũkĩte disinternet iria igĩrĩ kũringana na ũrĩa ciũrĩtio the same case oguo kũhika na mwana the kid is a girl ũyũ nake ahikire na mwana wa kairĩ my husband loves her excessively mpaka inaniuma na washuku what do I do Kenya be joke kile kile ni kega muno na be hindi kora joke yuria taji so jesu yora yoke gasogera kiuria kingi athuire uyu tobe uyu thuire tabia no uyu thuire uyu thuire ri ena mate aya ena one yake iko wapi yuri kile tondu ndo amena mwana no uyu wahikirwo nake amena mwana aya araiga ni yake ri ena Ameriku tutie ucokia ki now jugeterere ndo ni muthamwa kunje jugeterere tugateri kwa gucugera ngui ondu gutumandu maroka DNA ruju tondu uri ndenda guka point yakwa atiriri gutire mwana na rwana nonyita iniguo ciana ciothe ri tondu guciara tikuo wira guciara ti wira guciara pastor tikuo wira wira ni kurera wira ni kurera na kiria gitumaga muthuri na ciana ciake manyitane ni uria arerete ciana iriku wow ona ungiciara mwana waku no mumene mwana ucio uthira gikathia agakwenda ndahinde agakwenda ona muciarite tugucoka Biblia-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges rĩ nĩ ukukora mũndũ ũmwe wetagwo Jefitha rĩ okĩtwo nake na brother iria ciacirwo mũciĩ ũcio rĩ ikimumena no cia mumena cia mũingata rĩ hĩndĩ ĩrĩa thĩna wokire mathire gwetha Jefitha nigetha athi akamarũĩrĩre bara magĩthiĩ makuithania nake point number 1 ũcio ndiũĩ no no kĩrĩa kĩratũma njamba ĩno ĩmenwo nĩ ithe tondũ ndĩrĩ kanyamu no nyitha yes korwo kanyamu ũmũthĩ angĩgĩa kanyamu ithe ona angĩenda gwĩtagwo ithe wa irũngũ ũcio mwega rĩ nĩagĩa kĩ nĩagĩa kĩene koguo rĩ kĩrĩa kĩrakwĩra athuri nĩ atĩrĩrĩ nyambĩrĩria ũhoro wa athuri nĩguo mwana wothe angĩkorwo nĩ wendire nyina mwana ũyũ mu embrace reke atuĩke wa family ĩno na angĩkorwo nĩwe wokire mũkũrũ rĩ reke amenye nĩwe mũkũrũ mũciĩ ũrĩkũ na ateithie mwana ũyũ gwĩ ciana ici ingĩ number 2 amenye atĩrĩrĩ ona nĩwe irigithathi tondu irigithathi muthuri ga nĩwe wake irigithathi no tugaga atĩrĩ muthuri akuaga mbegu no ndere yakuire ciana ici ingĩ ciake rĩ noyo yakuire mwana ũyũ koguo rĩ no ingĩenda kwĩra mũthuri ũcio atige kuonia mwana ũcio ũndũ wothe tondu ũmũthĩ ũyũ ciana ici ingĩ cigĩkinya nĩ ciamena mwana ũyũ rĩ mũciĩ wake
ni kora rugika atia no wathuka ungiharagana koguo ni atige kumena mwana ende mwana ucio to ciana ici ciothe ri ni cia nyina ki by the way uri ciana citagwo tage nguri ona kwanyu ni mugicemania family mutuga ciana ciake ciithe makara cia nyina omwe niki tondu nyina niwe uĩ ciana ni ciau chokere niga tiriri gutire kwenda gwatiriri ciana ici ciothe ri ni cia ithe uyu kwiragwo ni cia ithe omwe aikorwo muthuri no wanda igire kana ithatu no ciana cia family gutuka ciana ici ri ni cia nyina uyu ni cia nyina omwe ndi kwira hindi wegere tuma cia kwirwo ni cia ithe omwe tondu mundu wagire kwira ukiuga ni cia nyina omwe mutumia kono wagi ati ona ithe omwe no twitikie mutumia no makiraga ki ndikono anyita nuko ciake cia nyina omwe koguo mwana ni endwo kana imete na nja kana imete na kuria kungi but after all no wonaga nginya na mutumia ngai okay maina magi angiaga mwana ni mathia makadopt mwana yes niguo na mare mwana ucio ri mamureraga tafu wake na family yo koguo ni point yako na atiriri mwana wa mucie muno ti guciara kiria kibata muno thini wa mucie ni uria mwana ucio kumurera wendo kumuonia uni gutumaga mwana ucio aigue ni mwendeke ora kamene hidio hutio nini giki gakeri magithia ukiaria niguo undu ucio nginigi ni wakohe no horo mundu ni hau nwanyita na mutumia ucio waiga ati okire na mwana wa kairitu na ithe akimwenda muno agakinya handu ndo matiganagira ura ne komeno uyo ne kwenda agakinya handu ati nera mwikuira onake ena wasiwazi na igwa uiru ndikwenda kuga niguo but one thing abe metriri ciana cia iritu ta maithe ni wanyitana muno ni mohanaga I don't know why yes ciana cia thuri cihi na nyina au yakwa na ki mundu kinene nyona gioka mucii ndadakwira ringi giokinya mucii rigite mucii ukaringi ndithemba gucera okana mutumia wona geithia nyina ukona ni amuhagi na arega nake no ni ndageithio dadi mzai agatinde koguo riu gutiriri na ucondeta kwa tiriri mzai uri oku no mami ukona ni anyitwo na aregwo nake ni maumbire ni ngai ucio no bua ngai uguo ni guo thiaga uguo kwana koguo ni athie kuigua wiru ni ahoe nake muno to ni githi ni agithukire ndaiko nake ri ni muhiu mwari ni muhiu no ko muhiu kendigere bagiriti no aigua nake amena mwana ore ungiamwenda muno ndaigua horo ucio na ni nyenda gucoka haria kiambiria ngoria atiriri andu amakinyitana ri ni amumburiire ndatwihete details icio koni atwire atiriri ni ngihika ri ni ndamwirie ndina mwana na akinjira uka na mwana tondu haria andu ana tondu aigua pastor akiuga ri ona tiga thina we uka na mwana athuri riu boy child riu kana ndikanika boy child kanika girl child riu ukana mwana gutina thina riu no igwa uria era muiritu uyu nake muiritu tondu ni ona mundu wa kumu accept na mwana wake ageka atia agathire agacuthiriria kona thakame ambiria guciarirwo akeri akambiria kuona thakame no ri nira nirathi tiganite akambia muthuri akambia kugia na ngikenjuwe ni daimono njuru tondu ariri kabangiarire muiritu atiri ndigukuya na mwana waku tiga mwana ucio tigira mamu anyu mwana na mwana uri arererwo ku na muiritu ni angetikirire kana hiyo igete kuria na iritu tukoragwo twi so much attached na ciana citu tondu tariu ciana ri de he ndio igire hati kana gakionga marwanite na nyina uguo ikoragwo communication very strong na niho ciana ciendanagira ti uguo pastor igwo horo wa ihi hindi niguo tunyitanaga na ciana icio ati kana gakona gakurora uguo ukona ni mwagucania maitho so ndenda kuga muthuri uyu ri ni mukigu tondu wariri ni andu aigana tuiguite mahikitwo nao na magathie magatwika guteithia na maka exam I know several homes ati andu acio mundu ucio athie kou athiaga agatuga kirathimo thiini wa mucii ucio na mumena no ko ni muthamaki aramena wake wa rucio kaba kumu accept mwana ucio koguo mutumia uyu ri ndigenda na no nyende kumu advise tukareke mwana aria raisi ruthuro ruru waithe amuhe love iria kungika ate wothe kungihota ona badadi agigwika uguo baba itu ri no ni akwendete you see akageria guthia kimwikaga ate riario kiona ni riatwika tu
too much ri ndwe na family atigite kuria muci atanakiria hau o you are insist akoiga atiriri unfortunately it went beyond control nikarudisha mtoto kwa mamangu. Very good. Naigwa muthuri amenire mwana na akiona gutige controlika mutumia akiopti gucokia. She did very well. Niho gwenda kuga atiriri ni atigite family kwao. Yes. Na to ni atigite family kwao ri ni oye mwana ni ndwa go save wa go save muturire wake ati mwana uri athie kuria kwa suwe ku ni egwikara wega aria mamu accept kiria gwika mutumia uyu ni ateithie mwana wake ni amuteithie as much as possible uri kuhota mwana uri anake atia oimire na ici ngitagacimene ona ici ngiaci na ndagatue cio ni undu ndagatue ni undu ahoe Ngai muiritu mwana uri atho eke ati uri ona no ni agacaririo ukona mundurume ura githie kuga ati hihi my son kwa jara arohetia thia ka graduate athia thereme ni my son na riu ri mutumia uyu we ni arore mwana wake wega na thie amuige handu arimenyago nake ni mwende na amuheage wendo wake mutumia ndakamume wendo wake agerie kumwenda as much as possible na korwo mahota kwaria na andu a mucii mamunyite wega kana gaka tondu no korira gatagati-ini kangiregwo kuria na karegwo guku ni moragia hwae mai na riu ona karegwo kuria kona muturire wake no ambiria gwikate gucoka nathi koguo muthuri uyu kiria wiyimite ni kindu kia goro muno mwana no kono wakora thibitari akwirage ruta muguto mzee teremsha amazunguka siona na ni akiria atia acokia muria kamuroto na juthubu uria kiru ameno ni aria nyina ari kuria mathire gwika atia kumuinamirira mathire kumuinamirira so oyo agirwe ni kuhiga haya riu mutumia ucio ni ekite wega you have done the right thing mutumia na mwana matingiumana matingiumana tutingiumana ewe ngi nayo ni akana akagaka iritu gatia kiendo riu wendo wakiria ni ngenda kwira mutumia uyu angikorwo muiritu ndikio hari akinyitie no mundurume uingiritwo ni ndai muno ni onaga eno ti thakame yake twi hamwe na kambiria riu ndwe arona ambagia kuona muiritu kwanja ithuĩ twagia twana twa tuiritu ri turitu tukigimara ri tuhananaga na ithui akahana nyina riu uria pastor mwacemanirie na mutumia waku akimuona uyu aka ni kahana uria mai mutumia waku ekaga atia no ndwakoigirwo ni ngoma njiru akambia kuthie gwika iritu kariku so nikiuria very sensitive tondu riu uyu ri ni ekwenda ku protect ni mwaka protect mwana wake ndagathukangio tondu reke ngwire Zaitani ni muru muno na ni eguka na ingirire handu hariku ni ekuingira handu ha na muiritu kairitu gaka no gathukio anytime tondu kangikionio tuwendo ki ndienda mutumia uyu agerie ku protect as early as possible please geria ku protect ona kungituika akone mwana uyu ni urona kawendo kauri mwihe horo wa ma riu gutiri ndurahithwo ciana muiritu ero emenyerere he kanyamu karari turendaga social media ini mwalimu akiruta ciana horo wa their private part don't touch me my private part riu ukona ni aramonia na twana tukiinuka mucii ni tukumenya ati tutiagwo ni kuhutio ki their private parts tondu mundu uyu mutumia ugwezi ari kaundu onete na athuri tondu pastor njiraga athuri ni akwi ngwire mwalimu ucio ndegire wega mutungatiri undu methiri tuthi wari ti oguo twina ndagika ithano turingitie ni matie korwo private part ni merwo ritwa tondu mundu aguthie ona private aigue private vehicle ni arorota ni mundu gatiri ndacia guaro ni arwo ni ayatagwo ni thote private part guoko gwito guoko menya becho kale tujuge tiri private part hali point imwe Margaret unajua mundu uyu gucokia mwana kuria tutiga kwiro atari uhuthu tondu undu ucio na njira imwe turona ngwingi no urehe thina mucii tondu menya riria mwana ucio oima family no athire mutumia ni arinda muno guthie kurona mwana gwacu na mbeca ingipungua thiini wa mucii othokwa ihoro wa mbeca tondu ni kindu kingi sensitive muno ingipungua mucii ndukagia thayo tondu gutuka mbeca ciakwa ri watwarire kwa ng'ania number 2 nigetha njugie uhoro muthuri uyu ri
tono ngo ena miaka 24 thina wa kihiko na mbia kwambia kumena mwana uyu nginya emugimari tumia ikorwo ena miaka 24 na mwana ukite na nyina ari ena 25 ucio ni mundu mugima wanyita kile kitu mani undu tocio happen ni maundu maraba kurigiceirie wa mbere hihi akorwo mutumia ucio agite na mwana na muyo nake o waitura ririko nonyita he maundu mengima maroragwo na no thie wathie mugethina mugekone ndetimo hono kuta ithuiri mukenywa nyamu na kuura kuria no randorera kihige yakwa no randorera kihige undu ucio ri ni ugutuma wigue ki uguri tutarakinya kuga mwana ucio acokio na kuria ni muthuri ko ne ambe amenyeri ambe eyarie kile kituma ende mutumia amene mwana hihi ni itha ni pressure kumana kuria nja no gutwara mwana mucie gwa cucu wao ni okitio to iko ya option yake ya mwisho tondu menye mutumia no ari tuma kanya munako na kuria na kaingi no tugwatiriri ni ari heni ya muthuri atigirwo 3,000 oige agurire kina hatari atumaigire nako na kuria tondu me atiriri shule ndagithomithia mwana uriku ndagimuthomithia kuno guthomithia no nyina na handu ha mbeca muthuri athomithie directly arathom no riuga atiri mbeca ya kwari jamia kwa ciĩkĩte atĩa ko maũndũ macio no marorwo na njĩra nditũ mũno Goro tuitoro ndona riu Margaret maitho ni manjia no igo horo no arikia kiagio ndaigua no wambia gucungana no wega ni ithano ndiretikirio ithano we koguo muroreri witu wa muthinga ya murathime muno na twakena ni undu wa kaida kau mwatwe na iju ni mweregeria niguo na maũndũ macio twaria ri mumekere practically koguo ngai murathime niguo na weka maundu mega iyo muthenya ucio ngiri tutigakionana niguo ngai murathime muno thank you hau nani ngwenda gutiriha njuge atiriri ngwiciria mutumia oiga atiriri ni kweha muno ri ni ndacokirie ndatwarire mwana na ngikwa hikite ta miaka 24 ngwiciria mwana watwarirwe mugima nditiguo kari kagima pastor ni muthuri acokio ni muthuri wacokio kuria na riu ni dangerous mwana uyu mugima akiona ni aramenwo ni ari uraigwa makiona ni maregwo ni rejected in the rejectwo guku kwi muthuri uyu acoke rejectwo kuria rejectwo ni community ni uraigwa mareka atia marathi makeita koguo kava kumenyerera riu mutumia ahorere uria angikoo ni mundu ukuhota kwirimiria ni erimirie ebange na no ko ngai ni ekumuthondekera mubango ena mubango mwega iguru riake koguo na ithe aria angikimuona ri ithe aria wana kuria angikimuona twike ni ekumuteithia ri it's also okay ni dena experience I have an experience mwanake omwe agithia agicaria ithe na hinya muno na amucaria riria amuonire ithe ni amuoire na akimutiriti wega muno tondu aturite gwa cuwe uria gukigua uru niki angikiona ithe wa muciari ndangihũthĩra maitho acoke ande oigire horo Margaret kete mugire kwanjia kuyo ndereti anje kwa tari kwambia mbia Margaret yuko horo thank you mwiroreri wa Kwiregeria ni tweregeria ro kuigana na ni njui ciuria ici ni iramuteithia ndimwire ti kwenda ti kumenya tumenyete muno no ni haria tugereire na ithu tukona ni wega tuteithanie twenyuranire na thank you muno ni undu wa tuko ucio kuhoya murario tuko mwega geithagia aria twetainwo na aria matwetereire tuinuke David ni ndakugeithia koguo ni njukite so ngai amurathime na mwike wega see you next time thank you arageni aitu riu ni ngumarekereria nigetha mathie practical tondu tuma theory riu marekereria tuthie practical na hau meguthiira practical ona ni hotiviri hau practical thank you very much mwiroreri wa Muthingi TV ngai akurathime na ngai agwike wega thank you ni tondu gwitikira Kwiregeria hamwe na ithue gweririe tuko mwega wa kirathimo na ngwire ati tugie kiriko ati tugacemania muthenya wa rucio muthenya wa Jumatatu tabarira-ini ya ikinya kwa ikinya iria ngurehagira nie Njuguna wa Ngugi o ringi ngwire gukuri kwa Muthingi na tugane kihumo gia gutherema gia na utuko mwega utuko wa kirathimo thank you god bless you